Ũngĩcera matũra marĩa me mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kiambu na Murang'a, Nyandarua na Nyĩrĩ, ũracemania na ibaũ cia rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ, ikĩonania matũra marĩa barabara ya Mau Mau yagĩrĩirwo gũtuĩkania kilomita 540 kũnyitithania kaunti icio. Kũrĩa ĩrĩkĩte ĩrehete ũthaka na wathi mwerũ matũra maihũire rũkũngũ na marima barabara, waki wayo ũtanambĩrĩria mwaka wa 2020. Kimende kaunti ya Kiambu nĩ hĩndĩ Benson Mwangi aratwara thumu mũgũnda na bunda yake ahande na mbura ĩrĩa yambĩrĩirie kura, akiuga ta rĩu kũraura ona barabara ĩyo ĩtarĩkĩrĩire mwena ũyũ nĩ maramĩrahĩra. Ta rĩu niĩ ndĩ mũrĩmi rĩ, rĩu ndũkuona ta rĩu ingĩenda gũtwara indo ciakwa Thĩka kana Rũirũ, rĩu ndingĩcoka na Nairobi, rĩu ngũhũthĩra barabara ĩno, ta rĩu ĩno ũrathiĩ nayo ĩkũnyumĩria Rũirũ, na thiĩ ndute wĩra wakwa kũu na njoke ona gũkũ o ihenya tondũ barabara ĩyo nĩ nguhĩ gũkĩra gũthiũrũrũka Nairobi, ĩyo nĩ nguhĩ mũno. Kuma kaunti ya Kiambu tũrathiĩ nginyagia itũra rĩa Gatũra Gatanga kaunti ya Murang'a harĩa barabara ĩyo yumĩrĩirio kiuma Njabi-inĩ kaunti ya Nyandarua. Nyanjui wa Chege kuma itũra rĩa Gakoe Gatũndũ ya rũgongo nĩambĩrĩirie biacara ya kwendia mananathi marĩa aumaga namo kwao Gatũndũ, amu nĩ gũkuhĩ na haha kiuga ũrĩa maũndũ marathiĩ haha haya gũkorwo na thoko nene ĩrĩa ĩranyitithania agũri na endia a kaunti ya Murang'a, Kiambu na Nyandarua. Ĩĩ ndĩna kĩoneki matukũ megũka bwana Njenga, ũngĩrora nĩ ũkuona nĩ handũ hena site njega, ona haha mabetũrũ nĩ ndĩrona megwakwo haha na andũ othe nĩ marĩhotaga kũrehe indo ciao haha, ĩĩ. Na nĩ tũrathiaga na mathaa maingĩ mũno kuma haha gũthiĩ Mũrang'a, tũrathiaga na mathaa ta merĩ ũguo. No rĩu thaa ici yathondeka thondekwo ũguo nĩ tũrona nĩ tũrathiĩ na ithaa rĩmwe, toguo ĩngĩrĩka no tũthiĩ na ndagĩka ta 30. Tũgatwara indo Mũrang'a na tũgoka na indo cia nakũu. Ta rĩu ũguo kũrahũtwo andũ makagĩra indo nakũu makĩrehaga gũkũ Njabi-inĩ. Na tondũ wa maitho ti wa rũthiomi, tũgathiĩ na mbere na thabarĩ tũgereire barabara ya Gatũra gũthiĩ Njabi-inĩ, no kũrerĩkana waki wayo nĩ wambĩte kũrũgama, na arĩa mena ũcamba wa kũmĩhũthĩra ĩtarĩkĩte marakorwo na kĩbarũa kĩritũ kũmĩtuĩkania ta rĩu kũraura. Nĩkĩ weka to twakorwo gũtema tema no. Na ta haha tũrakorana na John Gĩcũkĩ akĩhura ndoro thutha wa kũrũndwo nĩ mũtondo wa ndoro aumĩte Mũrang'a na nduthi nĩguo akuhĩhie thabarĩ. Nĩ kwĩyũria ndĩreyũria na gũkũ rĩ nĩ kwega ĩ kana ngere ĩrĩa ĩngĩ, no menya kaba ngĩgere ndaihu ĩkũnginyia gũkĩra ĩno ndenderũ ĩkanjiga mũtitũ. Na barabara ta ũyũ nĩ kũrĩ na barabara ingĩ nyingĩ tũkwenda ihingũke, no ĩno tondũ nĩ ĩmwe ĩratũnyitithania na mwena ũrĩa ũngĩ wa Central wa mwena wa Nyĩrĩ na Mũrang'a, ĩyo nĩ yambe ĩhingũke, tũcoke rĩu thutha ũcio tũhingũrwo rĩngĩ cia gũtũnyitithania na Naikuru, nĩ ĩragĩtuĩkire city. Kuma Gatũra Gatanga kaunti ya Murang'a tũrahũthĩra ndagĩka 45 gũkinya Njabi-inĩ kaunti ya Nyandarua, no gũkũ aikari matikenetio nĩ kũrũgamio kwa waki wa barabara ĩyo. Na barabara ĩno tiga nĩ mũheshimiwa president witũ ũcio tũraheirwo nĩ Ngai, ũraugire barabara ĩno ĩthondekwo na nĩ ĩgũthondekwo. Barabara ĩno ndiũĩ kana nĩ ngĩgeciria ũhoro wayo. Ĩĩ augire ndĩ hau ndĩrũgamĩte thutha wake e haha, ndĩ thutha wake haha, na aikarĩte haha thĩ na ndĩ thutha wake haha, no ndiũĩ kana no ndangĩakĩnyonire tondũ twakĩrĩ andũ aingĩ. No akiuga barabara ĩyo no nginya yakwo na no nginya ĩrĩkio. Nyũmba gũkũ rĩ, ona ona ũngĩhe andũ imwe ta rĩu ciana ithũka nĩ kũingwo ingĩtwo, makomborithia ciringi 2000, 2500, no cingĩkĩrwo kũngĩkĩrwo rami yarĩka yekĩrwo rĩ, nyũmba nĩ ikũhaica ũkuona nyũmba nĩ 5000. Waru na karati thaa ici irathũkĩra mũgũnda, na ta rĩu tũngĩthiĩ mũgũnda gwakwa handũ he haha ũrakonyo karati, karati ciyũrĩte hau, ciragũrwo ũrĩa mekwenda tondũ ona gũtirĩ na njĩra, njĩra ĩno nginya ndĩrĩ ĩrahingũka, rĩu karati icio nĩ gũthũka irathũka. Thutha wa Njoroge gũtũtarĩria ũrĩa karati ciake irathũkĩra mũgũnda nĩ wagi wa agũri, tũkamũrũmĩrĩra o nginyagia itũra rĩa thirikari Njabi-inĩ. No rĩu ĩno tondũ ndĩrĩ na nyamũ ĩra Akiuga marendia irio na thogora wa gũtemanga cimeherere amu irathũkĩra mĩgũnda kana ikaheo mahiũ. No ũkarakara mũno tondũ na karati gaka no ũhe nginya mũndũ atwara, no andũ acio no moke na ngari, ona thirikari ta icio no ta ĩyo no ĩrute ngari, karati goke kaheanwo gatwarĩrwo andũ acio marakua nĩ ng'aragu, na gatingĩũra. No rĩu nĩ kũra gekũra, haya wagakua gatwarĩra ng'ombe, ng'ombe yes nĩ ĩkũrĩa no baida ya mwena wa ng'ombe. No na ng'ombe ĩyo ona wamĩhe, ona yaruta iria, iria rĩu bado no gũita ũgũita, tondũ ndũrĩ kũndũ ũratwara, kana rĩũke rĩgũrwo becũ. Kuma Njabi-inĩ tũrathiĩ itũra rĩa Ndũnyũ Njerũ. Gũkũ nĩkuo barabara ĩyo yagĩrĩirwo gũtuĩkania gĩthaka kĩa Aberdare ĩrorete Ihithe Tetu kaunti ya Nyĩrĩ na matũra marĩa mahakanĩte na gũkũ ta Kĩbĩbĩri. Rũgano no ta rwa Njabi-inĩ. Irio iraheo mahiũ kana ikarekwo ithũkĩre mũgũnda. Rĩu no ndũ mboga ici nĩ ikinyĩte mahinda ma gũthũka, rĩu ici no citemangirwo, rĩu wacitemanga na nĩ ũĩ mboga nĩ maĩ ndĩngĩtuĩka thumu, rĩu no ũmĩcokanĩrĩrie ũmĩte ũgĩcimbe ũkĩhande kĩndũ kĩngĩ. Okorwo nĩ kũmagũrĩra iria, tũroka o iria rĩgĩitĩkangaga bara ona rĩmwe rĩkaga gũkinya kambuni. Etagwo haha mũthuri wĩtagwo Riwero. Irima rĩũru mũno ngari irakua mũno turaga irio nĩ yakwamĩte. Ona niĩ ndakwamĩte oro hau na iria ndambire kũiga iria thĩ nĩgetha njoke ndũngie iria na njoke njoe ngari. Ĩno ĩngĩhingũka Nyandarua ĩngĩhana Singapore. Nĩ niĩ ndera we. Tondũ tũngĩtwaraga waru citũ na mboga na kũrĩa rũgongo nao makarehe ndũma na marigũ na kĩrĩa kĩngĩ. Kĩhonia kĩa mĩtangĩko ĩno yothe marauga no barabara ya Mau Mau. Amu ta rĩu kwĩna ng'aragu Nyĩrĩ, mangĩrahũthĩra ndagĩka 45 gũtwara irio kuo. Matuĩkanĩirie gĩthaka kĩa Aberdares no rĩu kĩu kĩhanĩte o ta kĩroto amu waki wayo nĩ warũgamirio nĩ rũhonge rwa KENHA. Na haha tũrĩ nĩ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩa Aberdare na ta ũrĩa ũrona kwĩna mĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩthiũrũrũkĩirie gĩthaka gĩkĩ gĩothe, na kũringana na riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ rũhonge rwa KENHA maugĩte atĩ marũgamĩtie waki wa barabara ĩno ya Mau Mau amu bara ĩyo ĩngĩkorwo ĩgĩakwo ĩgĩtũrĩkanĩria gĩthaka gĩkĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthũkangia marĩa matũrigicĩirie. Andũ arĩa meciririe ũhoro wa barabara ĩyo na kũmĩta Mau Mau nĩ in recognition ya wĩra ũrĩa mwega warutirwo nĩ andũ acio. Na njoke njuge ona hĩndĩ ĩyo ya tene hĩndĩ ĩyo Mau Mau marutaga wĩra wa gwetha wĩyathi no mageraga bara icio. Kĩrĩa itarĩ no gwakwo itarĩ njake, na nĩ ndĩraririkana ta rĩu taũni ĩrĩa itũ ya Ndũnyũ Njerũ history yayo ĩgĩgoka gwĩtwo Ndũnyũ Njerũ nĩ tondũ andũ a Nyĩrĩ, andũ a Mũrang'a nĩ mokaga na indo ciao magĩũka kwendia na gũkũ Naivasha, magĩũka kwendia Girigiri, magĩũka kwendia kũrĩa Flyover, no magĩkinya handũ makiuga rĩu matigũcoka gũtinda makĩũrũra makĩendia. Magĩcokanĩrĩria makiuga megũhingũra thoko hau ndũnyũ na hagĩtwo ndũnyũ. Ũguo andũ acio marauga atĩ nĩ ta hĩndĩ ũndũ ũyũ ũranjĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo andũ acio mokaga kwarĩ o njogu, kwarĩ o nyamũ cia gĩthaka na andũ no mahĩtũkaga na magathiĩ na mbere na maendeleo mao. Kũringana na KENHA, nĩ maumirwo marũa ma kũmetĩkĩria kwandandũra barabara ĩyo gĩthaka-inĩ kĩu itemi-inĩ rĩa rũhonge rwa NEMA, KFS na KWS rĩa gũthaitĩra nyamũ na mũtitũ ũcio ũrĩa ũheaga ndemu ya Susumwa maĩ marĩa mahũthagĩrwo Nairobi. Na nĩwe andũ a Tetu nĩ ithuĩ agitĩri a mĩtitũ makĩria gũkĩra andũ arĩa angĩ mũno bũrũri ũyũ wothe wa Kenya. Tondũ haha ũngĩkĩra harĩa rũgiri harĩa haitũ Kĩndara ũkĩre rũgiri gwitũ ũkumĩrĩra haha Wangarĩ wa Maathai. Na Wangarĩ nĩwe warĩ mũnene mũno wa maũndũ ma mĩtitũ, maũndũ ma kũgitĩra mĩtitũ na mĩtĩ. Na koguo andũ a gũkũ Tetu nĩ tũgitagĩra mĩtĩ, tũtirĩ ageni na ũhoro ũcio wa environment. Na nĩkĩo ũcio nĩ aheirwo nginya Nobel Prize Wangarĩ wa Maathai oimĩte o haha. Na ũngĩrora gũkũ itũra rĩrĩ rĩothe rĩa Tetu, Ihithe particular, kwĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno mĩhande nĩ andũ. Koguo barabara ĩyo rĩ, ĩroka gũteithia andũ moĩ ũhoro wa mĩtitũ na moĩ ũhoro wa nyamũ. Nyamũ ici twanatũra nacio tũtirĩ twacihũra mĩaka ĩyo yothe. Bara ĩyo harĩa ĩrĩ na ĩrĩ ho ti bara njerũ rĩ, yathiĩ yumĩre mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, andũ marĩhĩtũkaga matakũria nyamũ kũrĩa irathiĩ na magacitiga o hau. Ũngĩthiĩ ũrore the canopy ya Aberdare mwena wa Kĩnangobu, Gita Forest ucoke ũingĩre mwena wa KFS, Kenya, Kenya Wildlife ũgũkora canopy ĩyo ĩikarĩte wega mũno na nĩyo ĩhotete kũgucia mbura ĩgakorwo ĩkĩhota gũkinyanĩria atĩ mwena ũcio mbura nĩ ĩraura ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ tũhotete gwĩka ũguo rĩ, na ti kwĩrwo tũrerwo nĩ mũndũ rĩ, na ithuĩ ihoto citũ irakĩhotomio nĩkĩ? Ndaciarirwo 1954 na njiarĩirwo Ihithe. Ndakorire baba baba agĩthiĩra barabara ĩno yenjithĩtio nĩ koroni ĩgatũrĩka nginya ndũnyũ njerũ. Ũguo ti barabara njerũ, Tiga nĩ gũtherio ĩratheririo harĩa mĩgũnda yakinyire kũigwo nĩ mũthũngũ, ĩyo ĩngĩtigwo ĩ thĩinĩ wa forest, no barabara ĩrĩ o kĩ? Ĩrĩ oro. Itũũra rĩa Ihithe Tetũ kaũntĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa barabara ĩyo yumĩrĩire kuma Nyandarũa, aikari marauga nĩo moĩ harĩa ruo rwa rũcamio rũu rũraturĩra amu taũni ĩno ndĩthiaga na mbere nacio irio kwĩna ng'aragu kana gũtarĩ itũire na goro nĩ kũraiha gwa thabarĩ ya gũcikinyia gũkũ na barabara gũthũka. Kuma rĩu gũkũ gwitũ Ihithe ũngĩenda gũthiĩ Naivasha no umire gũkũ Ihithe ũthiĩ taũni ya Nyĩrĩ, ũthiĩ Mũiga, ũthiĩ Nyahururu, ũthiĩ Ol Kalou, ũthiũrũrũke ũke Naivasha. Rũgendo rwa mairo hakuhĩ 200 na nĩ rũgendo rũgũikaria mathaa matandatũ na makĩria. Korwo nĩ tũgĩe na bara ĩno ĩkĩrwo rami ũndũ ĩngĩhĩtũka na ihenya, ũkoima Ihithe ũgathiĩ Ndũnyũ Njerũ, ũgathiĩ Naivasha, ona ndũngĩnina ithaa rĩmwe. Ĩno ũngĩrora gũkũ thoko ndũngĩona mboga gũkũ. So tũrerwo ũhoro wa bottom up nĩ ũhoro ũcio wa intertrade andũ kũruta mawĩra. Rĩu andũ marakĩruta mawĩra na kũrĩa magakũria mboga ikaga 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 customers. So no tũhoe barabara ĩyo ĩhingũrwo. Ningĩ ma engineer maitũ nĩ mathomithĩtio na nĩ moĩ ũrĩa mathondekaga bara nĩgetha kinya nyamũ ikahota kũgera. Rĩmwe nĩ ithondekagĩrwo ikagera rungu, rĩrĩa rĩngĩ nĩ ithondekagĩrwo ikagera igũrũ, na nĩ tuonete maũndũ ta macio. Rĩrĩa SGR ĩrakagwo, SGR gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩgereire kũrĩa Tsavo. Ĩno ũngĩrora kinya barabara ya Mombasa Road ĩtinanagia Tsavo maita merĩ. Ũngĩrora barabara ĩrĩa ya kuma kũrĩa Thĩka gũthiĩ Naivasha onayo ĩgereirie o gĩthaka. Ona barabara ĩno itũ ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Nyahururu onayo no barabara ĩgereire gĩthaka. Ũguo ti ũndũ mũgeni barabara citũ kũgera ithaka, nĩ kũrĩ mĩbango na ndĩreciria ma engineer aitũ nĩ magwĩka designs cigũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ makena. Ndoo ya waru gũkũ ĩkĩendio ciringi 1200 kilomita 51 kuma gũkũ ũgereire Aberdare itũra rĩa Ndũnyũ Njerũ Kĩbĩbĩri ikũnia rĩa karati rĩrendio ciringi 300 gacuku ga kiro 2 ga karati Ihithe gakĩendio ciringi 200. Ndagetha ngunia ithano na ikũnia rĩmwe rĩragũrwo ciringi 600. Ũguo ũguo nĩ irauma raithi mũno kũringana na ngarama ĩrĩa mũndũ ahũthĩrĩte na ũndũ ona gũcirehe rũĩ mũndũ nĩ kũrutithia ũrutithirie wĩra. Minji ngirathi ihithe cikĩendio ciringi 50, kĩbĩbĩri baketi ya karati ĩrendio ciringi 300, nacio kabici ihithe ikĩendio ciringi 70, ndũnyũ njerũ kana kĩbĩbĩri irendio gatagatĩ ga ciringi 5 na 10. Tũrendia nginya 70, 60 tondũ mboga ĩna goro tondũ nĩwona rĩu akorwo nĩ andũ maratwĩra kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ indo ciume goro nĩ tondũ wa maguta ma ngari atĩ mena goro nĩwona gũgagĩkorwo ona ithuĩ tũgĩkinyĩrwo nĩ indo icio ciĩna goro. Haya rĩu rĩ koguo rĩ ko ona maguta magĩa raithi, wa kerĩ barabara ĩno itũ nĩwona no ĩkoragwo ĩna ĩna mathĩna tondũ Cianjĩtie kũgũrwo na ciringi 10 na nginyagia rĩu ciringi 10 ndĩrĩ ndũngĩona wa kũgũra. Rĩu ona no wendirie tarĩ irio mahuti wenderia mũndũ ma ng'ombe. Tarĩki 2 mweri wa 11 mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua. The cancellation of the tender on the construction of the road is that it will interfere with the Aberdare forest ecosystem. Ndereti ĩgiĩ barabara ĩyo nĩyo ĩtũmĩte Mwangi wa Gĩcũkĩ ũrĩa nĩ MCA wa wadi ya Injinia Kĩnangobu ambĩke ndereti mbunge-inĩ ĩno akĩenda gũthondekwo kamĩtĩ ya mwanya ĩgĩe na gĩikaro na rũhonge rwa NEMA, KWS na KFS nĩguo matarĩrie kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ ũhoro wĩgiĩ waki wa barabara ĩyo. KeNHA nĩ yakĩte maũndũ mayo, ĩgacokanĩrĩria mbeca, ĩgeka feasibility study na ĩgeka maũndũ marĩa mothe mabataine na barabara ĩyo. Rĩu nĩ tũkũkĩte nĩgetha tũhoe Senate ĩtĩkĩre gwĩta andũ acio a NEMA, a KWS na a KFS nĩgetha yaranĩrie nao ĩmorie atĩrĩrĩ, barabara ĩno tu ya Nyandarũa noyo yarorerwo mawatho mau mareta ma ecosystem? Barabara iria ingĩ ciothe igerete mũtitũ rĩ, ũtiganu wacio na ĩno ya Nyandarũa nĩ kĩĩ? Kilomita iria tũrahoera rũtha nĩ kilomita 25 tu, iria tũramahoya rũtha metĩkĩre tũgerere nĩgetha tũnyihie njĩra ya gũthiĩ Kuma Nyandarua gũthiĩ Nyĩrĩ. Andũ a Nyĩrĩ nĩ me pronounce-ĩte, ithuĩ Nyandarua nĩ twĩ pronounce-ĩte. Ũguo acio mareĩta expert a Kenya WS nĩ moe information ĩyo mathiĩ mamĩruge mebange, mebange ũrĩa megwĩka nĩgetha ũrĩa marenda ũ fit within ũrĩa mũingĩ ugĩte ũrenda ũthiĩ na mbere. Of course gũkĩrĩ mĩbango ĩrĩa ĩkuo, ta rĩu mũbango wa mbere nĩ gũtigĩrĩra atĩ ngucanio ĩrarĩ gatagatĩ ka honge icio cia thirikari nĩ yahota kũrũngwo. Kiumia gĩkĩ kĩrathirire nĩ tũronire anene arĩa marũgamagĩrĩra maũndũ ma mabarabara mararĩ gũkũ gwitũ Nyĩrĩ, mararia na aikari a gũkũ, nĩ marambatire barabara ĩyo o gũkinya o kũrĩa Ihithe, mararia na aikari a Ihithe na mũgambo ũrarĩ oro ũcio. Andũ aitũ tu meterere, barabara nĩ ĩgwakwo, makaya mao nĩ makinyĩte. Kwa ihinda rĩrĩ, aikari a kauntĩ ici cierĩ megũthiĩ o na mbere na gweterera ikinya rĩrĩa thirikari ĩkuoya, no mwĩhoko wa barabara ya Mau Mau nĩ ĩgũkinya kwao ndũrĩ ũrauma ngoro-inĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.